ile forithi njega guku Africa no teno ya guku Kenya. So iyo ni thirikari, ni nguni cia thirikari. Ndicio ni ndirera kuga ni ndicio tondu ndirangionire kagucia ngigirwa na Subaru guku kwanyui. No ndicio no ni thirikari tondu thirikari ngienda oro ucio thire ndunginina na mathaa meri. No riu icio ni nguni kwa maoni makwa ndirona ni thirikari sponsored nguni cio na kuri na andu aingi marakiuga ati ni undu wa wagi wa mawira kuri anake ni megukorwo makihuthira ndeto egie goons tukiingira thiini wa ithurano cia mwaka ukite. Yes, tondu takure gwitwe Embakasi South no hau ni mwena wa kwa Jenga Ruben Kware kuti anake andu anini matikoragwa na wira riu tondu matire na wira ri manengerwo kanyamu kanini magathi kwaragania maundu mibango ya andu ri hana. So twina maundu maingi twagiriwe gwika ta bururi no thirikari he handu iragua muno na mwena-ini wa kwethera andu wira tondu ona gutire mbeca nyingi maneagwo no 1,000 kana 500 tugikoragwo nao anake acio tukona riu mathiiro tondu matire na muturire ongiri makamioyo ta livelihood ya gwika atia ya gutura riu kira manengerwa kinini nikio mekaga atia magathi na tutirona ndirona thirikari itacenjetie woro wa goons nduracenja na ihenya. Tutanengiro wicigie uteti wa tondu tutigaritie mwaka umwe unjira mawoni maku na unjira meciria maku na ningi unjire uria ciama cia uteti cibatie gukorwo cikibanga mbere ndane turonire President William Ruto agikiruta kioneki kia mwaka wa 2060 ararutire mwaka wa kana kuringana nawe ni njui muhuri biacara ona ugikoragwo we muthathauri wa maundu megie uteti thiini wa bururi wa Kenya. Kioneki giki ni ihinda riragiriire akorwo akiruta na hihi we utekwegemea mwena wothe ni ati arendaga kuga ni andu ndi mu Kenya 100% Kenyan na ndingiengemea mwena ona uriku no uria mutongoria wa bururi agiriwe ni gwikari ni tutingiambe twike audit ya kioneki 2030 vision 2030 twambe twike audit yake tuone ri achievement iri kuiria thie tuonete no riu ongerera riu 2060 ndio 20 tutirona kana mubangirio we hana wega tondu uria kwagiriwe ni riri ni turari na kioneki kana vision 2030 twike audit ya vision 2030 tuone mawega maria tuonete hau tuona we hundu achievement tuonete ri riu tuongerere 20 kindu no riu 2060 ndirona taguo kwagiriire ni maoni makwa ndirona uguo hakindu tungitira na vision 2030 gukinya riu. Nie mwene ta Halifax Mutua di giuga kwi kindu muno tungitira tigo hindi iria mugathe Mwai wa Kibaki ari mutongoria guku mena Stephen Kalonzo Musyoka hindi iyo ni tuonire maundu manene mekagwo hindi iyo na magekwa na mubango riu kuma hindi iyo ri hindi ya Uhuru Kenyatta wira no urarutagwa no riu ti muriku wega uria kwagiriire ginyo muthi so 2030 bado ingenegirwa kamweke riu andu manjurie kana no hote kwa vice president ingimwira twike review ya vision 2030 tuone niki twacivite kana kiria tulusite but now so far bado. Yes. Tugire thiini wa kiuria kingi na ni thagio Njathi wa iria kuma o kuria Pwani Njoro ni ndakiona ukikiuga tutirenda goons muthenya wa rucio thiini wa micemanio iyo iri gakorwo igithie na mbere na kuhanika ani ngatho muno makiria Simon King'ori kuma kuria Laikipia onawe ni wagiikia mucango waku Halifax tukimurika uhoro wigie ni twaigua uteti uria wothe watinda ukihanika muthenya wa umuthe ni twaigua mwena wa mung'ethaniro na ni twaigua ritwa umuthi riu ona korwo matina umukania kurigweta amwe atongoria aria me mwaho wa Kenya Kwanza ni mararigweta no President William Ruto tutinaigua kigweta no kuringana na muingi urakiuga Uhuru Kenyatta riu ni ambia guka kanwa-ini ka mwena wa mung'ethaniro agikirikana ati niwe urakorwo agisponsor imwe cia ikundi kana umwe wa mwaho ni riu uria ngiuga hau ni undu wa mbere umenya atiriri ona Uhuru agikunengera kanyamu gake ri pesa ni ciake no riu mundu agikunengera kanyamu gaku aguteithiririe na kindu giake ri atire thina no riu okorwo President Ruto ni arona hena gathina we ni mohaine na Uhuru ni mekwariria uhoro ucio no ngiria njui nima kana akenya mena thina muingi muno
na andu mena thina muingi muno ri manginyitwa guoko tondu andu aya amung'ethaniro ni matuite itua ria kwenda kweheria thirikari ino hiho riu no nginya maundu moko uo uru mundu akorwe na handu agwika atia hakwiringiriria uguo riu president Ruto no nginya akorwe na miario ya kuga Uhuru ni araingiria kiria kiara giake mwena uyu wa mung'ethaniro tondu ndirenda kuga wega tondu ndire na report ya ku clarify no uria njui thirikari handu ndindike muno ni andu aya opposition riu watindikwa no nginya ugeka ati ukaria kaundu ka muthemba ucio nie ndirona Uhuru ni ati ni ameritaya kulingana na woni waku na rigi meciria maku he mundu ungiuria kiuria hana ndikumugweta aranjuria gicimo tanjuriria Halifax kana hihi Ruto President Ruto arashidana na Uhuru kana arashidana na Rigathi Gachagua ritreli ona kindu kia mbere woni wakwa ni riri President Uhuru ndari handu arokira haha riu ona Uhuru kwi hindi ona Ruto angienda guthio kuo wakorwo ndiga uteithio arenda ri ka kiria advice kana kiri no wamukinyire tondu ni mutongoria wa bururi uyu witu former president no ona Gachagua ri Gachagua ti ati ni warashidana na Ruto Ruto arashidana na kiria na mwene thi mwananchi niwe marashidana nake tondu undu ndirenda gukwira gicimu tugicokerie kiuria kiu undu wa mbere Kenya no yitu ni hitu ithuothe na kuthura president ikoragwa ni kuoya CEO umunengere wira arungamirire indo cianyu indo citu ithuothe guku riu uro wa kuga ati ng'anya ni areka uyu ni arikirie kipindi giake na akiinuka uri areka na mbeca ciake ni biashara ciake Gachagua ari kwi ndi tuthomaga kwa Bible tugathoma atiriri kwi mundu wokire akioya Jesu agimutwara kirima-ini akimuonia indo ciothe akimwira utongo ucio ni wake ni uranyita riu utongo ucio uraigwa ri nigo turona President Ruto akionia andu na nduratukinyira irie nethi kama CEO wetu President Ruto twina thina kidogo na thina uyu urokira haha kwina indo nyingi guku ciratwarwa uria gutagirire na ndio urona Rigathi wa Gachagua akiuga atiriri uwo muraguthira indo cia muingiri ti wega na no ndagiaga kuga koguo ati handu Uhuru arokira riu Uhuru we ni mundu wi gwake gwake mucii ndari na mathina na mundu ndara we ni mundu riu wenda we ona President Ruto angienda guthie gwake no hathie akoya advice kana amurio kiuria tondu ena experience yake ya leadership no woro ati mbeca ciake naki ndirona hari irokira na atire handu Uhuru arokira wakorwo hena thina no tondu idiria ria mbere ni wonaga makiuga Gachagua na Uhuru hena thina maundu mau ni mathirire riu kiria kiki arorikanaga nduri uthu utatikwerekanaga nduri uthu wake umeku tari ura tanieri ndirari member wa ODM na riu ndi member wa DCP na gutire na mathina gutire thina kwoguo ona nduririkana riria President Uhuru Kenyatta not Kenyatta President Ruto ugaga atiriri ndarenda kuona maundu ma ODM riu mari athani imwe nao kwoguo riu atiri undu utangika ate utangiuka andu makanyitana hamwe muizo ri he harona haria Naikuru Uhuru auma ku ku ni kuma thirikari ku Naikuru kwina kwina andu othe ma thirikari kuma OSPD OCS andu othe ma thirikari no gunzi ciauma hau riu ndukimenya uhoro uria urathii riu thiku ici tutiraria wega biu tondu guku kwanyu andu maria ni ugakora Subaru haria no uma wama andu ni anogu mwene thi ni munogu na riu raudi ino ni riu kiavio na biu raudi ino ni Gachagua versus Ruto ni kiu
tondu Gachagua kire aratukenia ri mungethaniro matira marauga kire maratua itua koguo no tugetha ici ati ni already Gachagua versus Ruto na mutikire muratua itua ria uri ukurirukia bendera ya mungethaniro wi wothe hamwe kuma kuria kwitu ni originally nyumite kundu gwitagwa Mwingi na ekibathi nyonire guku thutha kiandikitwo atiriri thutha riu uria andu a bathi mandikaga na kiandikitwo atiriri Rigiji na Kalonzo nie gutiri uru ndirauga ni kuona nyonire hau bathi no andu aya ri ni uri wona andu aria Vatican mathia makoya pop hau gukuigirwo andu eri atatu uguo uthi unyite mundu uretwa Rigiji ucio niwe king maker ucio niwe muthondeki wa maundu tondu mibango yake hisawa to ri andu maraiga Rigiji ti mundu mwega ri ni marahenania tondu aria tuingirire kiamani gake kia DCP ri mibango yake ni tayari gutire discrimination ona ndiramakire kuona mutongoria munene muno ndingimugweta ritwa ndakatumane akiuga ni village party sisi kama mimi Mkamba twithiini kuu na turatritwa wega so muthenya uria ukunyita mundu uretwa Rigiji na Kalonzo ni Helda ucoke unyite mundu uretwa Sifuna na muingirie methu hau SG witu wa DCP hau nio mukona ndogo riu iria ya waitie kiuba utire handu hangi ukuona na tukithii uguo tureketie bwana Mutua ni ohoro wegie Wanjiku thaici uguo ni totetire wa kihurwo mwaki Wanjiku ni agitigitwo na ciuria nyingi ciegie sekta ya ugima wa mwiri sekta ya urimi sekta ya githomo ni ukionete uria gikoretwo na mathina mwaka uyu wothe Wanjiku riu ni acokio utetine Wanjiku akahurukio ri kindu kia mbere wa menye uhoro wa ugima wa mwiri wina thina muno tondu mifangirio iria thirikari irauga hina yo ri gutiri ndiraruta wira wega kwi andu ni athiniku muno na wega wa Ngai riri mwene thi mwanainji uri wa kawaida Wanjiku wa kawaida ni egutua itua na titene mweri we 8 ni egutua itua na andu aya mung'ethaniro ri mangivanga no mangioka wa bururi uyu witu tondu warora ta riu ino iretwa ciari ino ya urariganirwo aria me thirikari ni mari mung'ethaniro hindi wengi nio ma tondu thirikari ya hindi ya nyitaga mbaru president wao na thaici riu nio meho riu ni kwina mung'ethaniro ningi ungi gacaiko gaka karatwira atia tukirikia kenguhenda gikemwe kana ingi kia mbere wa mbe menya atiriri aya mari opposition yenderia moka maingira thirikari na mamithobothania uguo ya twikika riu ndiri sawa mathobothania riu nothing is working gutiri kindu kiraruta wira na kiaga kuruta wira ri tondu ekindu gitagwa priorities thirikari ino ndiraneana priorities kuria ciagirire tari we muthenya ndiraigire president ya atangatha uga atiriri ndio mundu uria kuingira thukuru mundu uraingira university marihini tu darari ya kindu riu wacoka watwika gwina committee kangi gokire gaka review kauga ni ukurihirwo na ni ukaria so double speak niyo hina mathina maingi haria na ria keri gwire atiriri combination iria iroka riu ni combination outlook ya Kenya indiria yari haro ya president witu Ruto na Uhuru Kenyatta na Raila darikuo so revolution ni iroka nera iroka mweno wa DCP ni urona devolution yegiuka aya second 30 urorete kamera ino tugo horo bwana Mutua ndauga ringira marito makwa njitagwa Halifax Mutua nyumite thiku ici Gachagua aratwira ni Mount Kenya South nyumite mwena wa Embakasi na ndikia maini kia DCP na ndirahoya giti ku kia bunge no kira ndirenda kwira Kenya ni riri no nginya riu ta Kenya mwirutire mukorwe na confidence ya maundu maria mureka tondu he handu tutaratwarwo wega thirikari ino thegio muno bwana Mutua ni ndo kahinda gaku na ni ndo wa mahinda thegio mundu witagwo Drero he aciari maria warorera mekore mwena wa Murang'a Simon Kahumbu horo ndo mwena Pauline Wangari kumekororagira ceceni ya Inoro TV kamunya kuma kore mwena wa Kasuku kagigeithia family yaku kama Wanja muku kuma kore Nyeri onawe ukiuma mitambo-ini tugokinya hau
tabarira ito ya hwaino muthenya wa muthe ndugakiriganirwo Martin munene ni acokete na riu Regina no gukorwa kinjoera mushara Martin o adiga Regina koyaga mushara tondu na mathire maingi muno makiria tacemania kiumia twerekeire ni njitagwo Gicimo Joseph Ngai akwende na thie na mbere na gukurora kwa hili.